Uma mũthenya ũkũihũirwo nĩ matũkũya kĩriga na marakara kũrĩ ũthia tũmarĩ guothe bũrũri-inĩ, amu gũkĩa kwa ũmũthĩ gũtirĩ ũkũhotaga gũtũma kana gwĩkĩra mbeca cia gũtha thutha wa thirikari gwathana kũhingwo kwa namba cia paybill ũndũ ũmwe na namba cia ndũmĩrĩri nguhĩ iria itũmagĩrwo rĩrĩa mũndũ egũtha. Niĩ ta rĩu nĩ ngũgeragia kũigĩrĩra, ĩ ndageria kũigĩrĩra niĩ ona ndĩreciria nĩ app yakwa ĩna thĩna, ĩ niĩ ndeciria nĩ app ĩna thĩna, tiguo rĩu njeci yakwa yanjĩra iya nyamũ ĩno rĩ kũratuĩka nĩ hi, rĩu niĩ ona hau nĩguo ona rĩu ona thaa ici haha mwangora ngĩgeria, ngeretie mũno, no rĩu hau nĩ maratũhĩtĩria no tũgwĩciria thirikari nĩ ĩgũtũiguĩra at least. Niĩ ngũbangĩte atĩrĩrĩ, tũbeca tũu ndagĩtũrĩa rĩ, tũkũngwamũra 1 2 3, karenti nĩ ngũrĩha, landlord okaga kũrĩa gwakwa na makuburi, ona ndĩmwĩhithagĩre, ngarigwo nĩ atĩa, rĩu tũkũrora nakũ? Angĩ makiuga rĩu mahana ta marĩ abute wĩra amu ũthi wa tũmarĩ ũkoretwo ũhana tarĩ wĩra wao wa o mũthenya. Niĩ ona ndĩrakĩrigwo nĩ atĩa rĩu, hĩ na ndahanire ta ndandĩkirwo kũu, niĩ hana ta ndĩ mũcara kũu. Aria ma hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ndeto ĩyo rĩ, ta niĩ no njigue ĩkĩniumĩca mũno, tondũ nĩ nyonaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, no njikare rĩera igũrũ. Ndigũtũra njikarĩte gũkũ thĩ, gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria maica mega, ĩni. Kuma haha tũracemania na Julian Otieno Sudi, mwendia wa thamaki mwena wa Rwaka na ũrĩa nĩ mũthi njorua wa kamarĩ. No kũrĩ we ũyũ uma mũthenya wĩihũirwo nĩ kĩeha amu kũringana nake ũthi wa kamarĩ nĩguo aroraga igũrũ gũtungata biacara yake. Nilikuwa nataka ninunue V8 ama pickup inileteange samaki kutoka Githumo nginya haha Rwaka. So sasa bet imefungwa, nitakuwa natoa wapi? Hata kama mnawezekana kunipatia namba ya huyo muhindi nimpigie direct, inaweza kama inawezekana, mnaweza kunisaidia. Na haha akandarĩria gĩkĩ no ta kĩonereria kĩa mũthia wa iroto ciake iria kinyagira rĩrĩa ekũigithia. Nikiwekelea 100 katao tano kamekuja. Siku ingine nilibet na 200 nikapata 4,000. Hai, nikastuka nikasema, Ngai mwathani Jesu, ni, siku hizi sio kubaya. Kiruta mawĩra ta maya tũraruta rĩ, ndangĩũka arũgame haha arute wĩra ũyũ, akwenda gũtinda ciũthi-inĩ icio, na angĩũka haha athũkũme rĩ, nĩ ekwĩonera mbeca ciake nona, na tondũ ndakwenda gũka kũnoga, arenda gũthiĩ harĩa. No ona kũhana ũguo, akenya kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩmonanirie kwaga kũiganĩra kwao kumana na ikinya rĩrĩ, makĩũria thirikari yethe kĩhonia amu me hatĩka-inĩ. Andũ a gũciika mabataire ma regulate regulate tũnengerwo kambuni njega cia betting. Igĩrĩire 500, rĩu ndĩrarigwo thirikari nĩ tũgũcokerio mbeca icio citũ, tondũ ndaigua nyĩkĩire mũno ngoro-inĩ yakwa. So mimi naweza sema at least serikali kama ile betting companies itafuata sheria, waachilie hao vijana waendelee kufaidika nazo. Kĩũria kĩnene, hihi cira ũyũ ũgatuithanio rĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Rwaka, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Wambui.